1500 metres. What a race in prospect. Timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri mahenya-inĩ ma thĩ mũciĩ-inĩ wa Doha, Qatar nĩ ĩtũngĩtio igũtha inene thutha wa njorua ya ihenya rĩa mita 1500 thĩinĩ wa thĩ Elijah Manang'oi kwĩyeheria kumana na nguraro. Silver 2 years ago for Manangoi, gold tonight, Cheruiyot the silver. And in Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie kũgerera rũrenda rwake rwa Facebook, Manang'oi ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 26 oigĩte atĩ eyeheretie kumana na nguraro ĩrĩa agĩire arĩ meharĩrĩria-inĩ na rĩu egũkorwo akĩrongoreria meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia Olympics mwaka twerekeire bũrũri-inĩ wa Japan. We were expecting all the fireworks from Asbel. Thengia ya gũtũngio igũtha rĩrĩ rĩa kwaga gũtetera ũhotani wake wa mwaka wa 2017, Manang'oi nĩ ũmwe wa ateng'eri arĩa mehumbĩte ngoga nyingĩ mwaka-inĩ wa 2017 mahenya-inĩ ma thĩ akĩhota ngoga ya thahabu na mwaka-inĩ wa 2018 mũciĩ-inĩ wa Gold Coast akĩhota ngoga ya thahabu mbĩtĩka-inĩ cia Commonwealth nacio ngucanio-inĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika akĩwayũkia ũhotani ihenya-inĩ o rĩrĩ. Got the bronze medal. That's the first European medal since Mehdi Bala and Ivar Heshko. They were second and third. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ kĩama kĩrĩa kĩramataga mahenya gũkũ bũrũri-inĩ, Athletics Kenya, gũtuithania nũ ũkoya ithenya rĩa Manang'oi. Timu ya ateng'eri Timothy Cheruiyot ũrĩa nĩ njorua mahenya-inĩ ma Diamond League, George Manang'oi ũrĩa nĩ njorua mahenya-inĩ ma mbeũ njĩthĩ, oro ũndũ ũmwe na mũhotani wa ngoge ya bronze mwaka-inĩ wa 2014 Ronald Kwemoi, magĩtanywo kũrirũkia bendera ya Kenya.